Yes, jambo Kenya, geithĩka mũno mwĩroreri witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ, na ngakwĩra nĩ thengiũ mũno we wanyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa twoka nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ matiganĩte. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩka show ya mwanya mũno tondũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, tũmwĩraga gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩria, maũndũ ma siasa, maũndũ megiĩ mĩciĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ mĩciĩ kana maũndũ megiĩ ihiko. Nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra me kĩhiko-inĩ, angĩ matarĩ kĩhiko-inĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩtarwo nĩ mũhecimiwa witũ atwĩre, tondũ nĩ agĩkoragwo akĩũhĩgĩrĩire maũndũ macio mothe, tondũ arĩa matoĩ tondũ ndakiugaga mũno, nĩ mũndũ ũthomete nginya theology, nĩekĩte psychology, koguo nĩ mũndũ wĩna ũgĩ wa maũndũ macio mothe. Koguo nĩ egũkorwo agĩtũtara maũndũ ma ihiko na nginya akorwo akĩarĩria arĩa matakĩhikĩte ta Gĩikaro na Wambũi. Koguo ngũnyita DPP ũgeni nigetha nake agĩtũgeithie, nigetha nake agĩtũnyitĩre mũtaaramu witũ ũgeni. Yes. So karibu sana mwiroreri witũ, twagĩcoka o rĩngĩ tũgire maũndũ marĩa tũrĩaragia gũkũ nĩ magũtwaka, tũgaka ihiko, tũgaka family na tũgaka maũndũ mothe, tũgatigĩrĩra atĩ we wĩ hau hatirĩ ũndũ ũgaikara ũguo uge atĩ show itũ ndĩrĩ ya kũrũmbũiya. Koguo rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ tũrakena tũgĩkorwo we ũkĩgucia njũng'wa yaku, tondũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kana ihiko. Nĩ tuonete gũkĩrĩ na ihiko andũ marakĩũragana, tukona arĩa angĩ magĩtigana, tukona arĩa angĩ makĩona na side chick, mũtumia wa mbũri nake akora, na tukona family nyingĩ nĩ ciseparatĩkĩte, na tukona nginya ihiko cikarĩte nginya mĩaka 10 cigĩthira. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na mũtaaramu witũ, kijana msafi, nĩ akomba atũgeithie na agĩtwĩre kana ye nĩ akĩhikanĩtie. Na kĩhiko kĩramũtwara atĩa, okorwo ena kĩhiko-inĩ, okorwo ndahikanĩtie atwĩre akĩagĩte kũhikania nĩkĩ, atwĩre kana mũndũ ũtahikanĩtie nĩwe mwega kana nĩ mũndũ ũhikanĩtie, nĩkũ kwega gwitũ. Aya, njĩtagwo Isaac Mũngai kana kijana msafi. Na ndĩ mũteti, njĩkaga maũndũ ma ũteti, ndĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, ndongoragia gĩkundi gĩtagwo New Gema Young Leaders Movement, na wĩra wakwa ndatuĩkire kayũ ka andũ arĩa matarĩ na thauti, ngamaugĩra ũrĩa mangĩenda kuga na ngamatetera. Ũguo nĩguo njĩkaga, na ũguo nĩguo njũĩkaine mũno mũno mũno. Na maũndũ maingĩ andũ me haha nĩ mendaga kũnjikia magerio-inĩ, magakĩndehera, magakĩnjũria ciũria ingĩ nditũ, no ciothe no tũgĩcokagia. Na niĩ ngoragwo ndĩkĩrĩ mũndũ wĩna bamĩrĩ, ndĩna mũtumia ũmwe, twana ndĩkĩrĩ na tũingĩ, na kũrĩ na tũngĩ tũragĩũka, tondũ twana nĩ kĩheo. Nĩguo nĩguo. Na rĩu tũkĩrĩ na hinya rĩ, ti hĩndĩ tũkĩbatiĩ gũkĩruta wĩra mũno. Nĩguo nĩguo. Nĩguo. Rĩu twĩna hinya Mũndũ rĩ, thaa ici ena mayũ rĩ. Tiguo? Kaba kũruta wĩra. Thaa ici ndĩna hinya ingĩhota kũrĩma ibuti ndĩkie kana kone mũtu rĩ, Nĩguo nĩguo. kaba njiare thaa ici. Kaba thaa ici. Ĩ handũ ha gũgacĩra rĩrĩa ngũrire ũndũ itahota gũtũthomithia. Nĩguo nĩguo. Ũguo ngaikenera Ngai tondũ wa gũkĩhe bamĩrĩ na maũndũ mothe magakorwo me mega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩna mũndũ ũkũroraga, na mũndũ mũraikarania, mũndũ mũrateithania maũndũ, mũndũ mũronganĩrĩria meciria. Mũtũrĩre nĩ ũhũthaga, mũtũrĩre nĩ ũhũthaga na njĩra nene mũno, tondũ mũmenye nĩ Ngai wonire mũndũrũme ndabatiĩ gũikara e waika, na ena ona mũgũnda-inĩ wa matunda wĩna matunda ma mĩthemba yothe rĩ. Ndigwĩciria gwĩ kũndũ kwarĩ na maica mega ta the Garden of Eden, tondũ Ngai nĩ ahete mũndũrũme kĩndũ gĩtagwo provision ya kĩrĩa gĩothe mũndũrũme angĩenda. Kwagĩte o kĩndũ kĩmwe tu thĩinĩ wa Eden ĩyo kana garden ĩyo, gũtiarĩ na mũndũ wa nja. Nĩguo nĩguo. Na Ngai aururia akĩona mũndũ ũyũ atigarĩtio kĩndũ gĩkĩ. Kĩndũ kĩmwe. Atuĩke complete. Na ndĩmũthondekere matu-inĩ yake gũkũ thĩ. Nĩ tondũ nĩ mũmenye wega Ngai akĩũmba mũndũ arĩ na ID, arĩ na choice igĩrĩ. Choice ya mbere ĩ, nĩ angĩoire mũndũ maikaraga nake kũrĩa we aikaraga. Tiguo? Ĩĩ biũ. Choice ya kerĩ yarĩ gũkĩiga mũndũ gũkũ thĩ. No rĩu Ngai kũringana na meciria make akĩona atĩrĩrĩ, na tondũ ndikwenda tũikare na mũndũ ũyũ niĩ kũrĩa njikaraga rĩ, reke ndĩmũthondekere thĩ yake na gũkorwo gwĩ kũndũ kwega, ona akĩiguage te matu-inĩ. And I think that is why Ngai akĩonire nĩ wega akĩũmbĩra Adam mũteithĩrĩria na maica magĩkorwo me mega. Yes. Ĩ, ke twambĩrĩrie na rĩrĩ, ta andũ matakĩũĩ wega biũ, twambĩrĩrie na hihi no ũtũcorere mbica kĩhiko nĩ kĩ, ũtũcorere mbica ya kĩhiko, what is marriage? Atĩ mũndũ wĩ hau ũguo angĩenda kuga nĩ arahikania, what should they expect? Nĩkĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora, kana ũgĩthiĩ kũhikia mũndũ rĩ, nĩkĩ at first nĩkĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora? Mũranjikia magerio-inĩ Ĩĩ biũ. Ma gũtara andũ akũrũ, na ndĩkĩrĩ mwanake mũnini. Kwĩ mũndũ ũkũrigwo rĩu ũyũ angĩtwĩra atĩa ndeto ici, tondũ I'm still a youth, no nĩ ngoretwo thĩinĩ wa kĩhiko for about 10 years now or even more than. Koguo ndikĩũĩ maũndũ maingĩ tondũ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno, no ndingĩaga o kaũndũ kamwe ndĩkĩranĩte mĩaka 10 ũguo na plus wĩ thĩinĩ wa marriage rĩ, ona ta korwo no thukuru ndingĩkĩhetwo certificate. Mbere na ngoga. No, imagine mĩaka ĩrĩa njigĩte kĩhiko-inĩ thaa ici rĩ, nĩ mĩingĩ kuma gũkĩra ĩrĩa ndaikaria primary, kuma natharĩ nginya 8. Ũkĩgeretie. Na ĩko ndakĩrĩkirie 8 ngĩheo certificate rĩ, ũguo na thaa ici gwakwa nĩ batiĩ kũneo kĩ. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thĩinĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩhiko wĩna mũndũ mũrahotana, na mũndũ mũrahota, kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũhotana. Kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kũhotana. Kuo kũhotana gũtikoragwo gwĩ kũigana kwa igana ĩ, tondũ nĩ ũkũririkana ona wĩ kwanyu mũciĩ mũrĩ anini, mbara citiagaga. Ona na mũraikara na andũ anyu, mũraikara na mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa, no he hĩndĩ ũraigua kũrĩ ona tũbu, kũrĩ ona tũbunjo, na nĩ thakame yanyu, nĩ bamĩrĩ ĩmwe. So kũhotana gũtirĩ gwakorwo gwĩ kũhũthũ, na kũhotana gũtikoragwo kũigana kwa igana. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũhota kũ-learn gũikarania na mũndũ ũcio mwĩ nake, ũkamenya ũrĩa endaga, raini yake nĩ ĩrĩkũ, harĩa atendaga gũkinywo, harĩa atendaga gũkĩrangwo, nawe agakũmenya. Mwarĩkia gũthomana na kũhota kũhotana wega rĩ, nĩ mũhotaga gũkiranĩrĩria na nĩ mũhotaga kwĩringia tũmĩgogo-inĩ ihuhũkanio iria ciũkaga cia gũthukia ihiko kana gũthukia andũ arĩa mendaine kana andũ maikaraga me hamwe ta bamĩrĩ rĩ, nĩ mũhotaga gwĩtiria. Tondũ ta rĩu ndigwĩciria, ta rĩu tuge ona angĩkorwo njikarĩte mĩaka ĩyo 10 na kĩndũ gwakwa ndĩna bamĩrĩ rĩ, ti kuga tũkoretwo na hallelujah kuma mũthenya wa mbere nginya ũmũthĩ. Nĩguo nĩguo. Along the way gũtirĩ kwaga tũũndũ, tũmĩambato na tũmĩikũrũko. Ũrĩa mwĩkaga nĩguo mũhote ku overcome rĩ, matters a lot. Na kĩu nĩkĩo kĩhotaga gĩtũmaga mũhote gũtũra. Ndũkanahenio nĩ mũndũ, korwo gũtirĩ, korwo disagreement cioka ibatiĩ andũ maimanwo na bamĩrĩ ĩthire rĩ, gũtirĩ bamĩrĩ ĩngĩtũire. Ĩkorwo disagreement yoka ĩbatiĩ mũbatiĩ gũtigana, gũtirĩ bamĩrĩ ĩngĩtũire. Tondũ bamĩrĩ ciothe gũtirĩ kwaga disagreement. Ĩtiguo? No cioka ĩ, mwĩkaga atĩa? How do you handle them? Yeah? How do you handle them? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ waku ũrona ta ogeria karaini koru wa mũranga rĩ, how do you respond? Nake agũtiritaga atĩa? So how you handle your crisis thĩinĩ wa marriage kana thĩinĩ wa family matters a lot, na nĩyo ĩmaanishaga kana after disagreement kana nĩ mũgũ overcome na mũndũ. Nĩ Ngai nĩ yumaga bara, but mũkamĩcokia na ũgathiĩ na mbere na thabarĩ. Rĩrĩa yora bara rĩ, ũrĩa wĩkaga nĩguo kũritamainaga kana nĩ gũcoka bara ũthiĩ na mbere na thabarĩ kana ũgũthiĩ mũtaro na wĩke atĩa na ũharagane. And therefore wa mbere kĩndũ twĩtaga pride, pride nĩ njũru mũno mũno, na akorwo gwĩ kĩndũ kĩgũithagia ihiko, ona to ihiko by the way, any kind of a friendship kana any kind of a relationship, angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩgũithagia nĩ kĩndũ gĩtagwo pride. Kana ego. Kana ego. Tondũ of course wĩna pride ndwĩtĩkagĩra mehia maku. That is one. Number two, wĩna pride ndũngĩnyihia. Ya, hena kaigo keho karagũtongoria, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgũagũa. Wanyita i? Na pride nĩ ĩtũmaga wone we tarĩ we rĩrĩ. Na nĩ wega by the way kaũndũ gaka andũ mathikĩrĩrie mũno i. Pride nĩ ĩtũmaga wone atĩrĩrĩ, ũcio mwĩ nake rĩ, tarĩ we ũbataranĩtio nĩwe. Anyita i? Pride nĩ ĩtũmaga atĩrĩrĩ, we hakiri cikũhenia atĩrĩrĩ, mũkaguo ĩ, nĩwe aragũbatara mũno. We ndũramũbatara. We ndũramũbatara. Pride nĩ ĩhenagia mũndũ ũguo. Atĩ niĩ na by the way maũndũ maya ma kũigana we nĩ waimĩte namo, nĩ niĩ na niĩ na na ũndũ ũyũ nĩwe waningĩrĩirie. Pride nĩ ĩhenagia mũndũ. Ũgeciria we nĩwe, we mũndũ ũcio ũngĩ aragũbatara gũkĩra we ũrĩa ũbatairio nĩwe. Tondũ rĩngĩ we nĩ ũgĩire tũindo. Ũngĩgeciria ũguo thĩinĩ wa any kind of relationship, ũkamenya roho wa mwĩtĩo nĩ wambia gũgũtongoria, na harĩa mbere rĩ, hena irima inene mũno. Tondũ gũtirĩ gĩtatũirie kĩrĩa kĩngĩ. Thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, mũthuri nĩ arabatara mũtumia, mũtumia nĩ arabatara mũthuri, ciana nĩ irabatara aciari, nao aciari nĩ marabatara ciana. Gũtirĩ gĩtarabatara kĩrĩa kĩngĩ. Rĩu warĩkia kũmenya ũguo rĩ, you play along your line, no nĩ ũkoragwo wĩna roho wa kwĩnyihia. Tondũ nĩ ũbataire mũkaguo, ũbatarĩte mũkaguo ta kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũbatairio nĩwe ta kĩndũ kĩngĩ, nake akorwo akĩigua nĩ abatairio nĩwe. Angĩkorwo niĩ nĩ batarĩtio nĩ mũtumia wakwa rĩ, I'll make sure nĩ ngũrũa mbara ciothe ndikamũlose. Nake angĩkorwo nĩ araigua ũguo thĩinĩ wake, nĩ araigua atĩ nĩ abataranĩtio nĩ niĩ rĩ, nake nĩ ekũ make sure nĩ ekũrũa mbara ciothe tondũ ndangĩenda kũni lose tondũ nĩ abataranĩtio nĩ niĩ. Nĩwanyita i? No rĩu mũngĩharũkwo nĩ kamwĩtĩo, ũmwe wanyu aharũkwo nĩ kamwĩtĩo, hau nĩho ũhoro ũthiragĩra. Because again we say marriage is a partnership project. Whereby we expect niĩ ngerie kũrũa mbara project ĩyo ndĩkanagwe, nawe ũgerie kũrũa mbara on your side project ĩyo ndĩkanagwe. No rĩu ũngĩtigĩra mũndũ ũmwe no kũgwa ĩgũaga, si akegũnyitanĩra mũnyitanĩire ĩno metha, ndweherie kũgũrũ kũmwe tuone kana nĩ kũrũgama. Ĩngĩrũgama. Ĩkũrũgame. No nginya kũgũrũ gũkũ gũ play part yakuo. Ĩngĩrũgama no ĩrĩgũa. No ĩrĩgũaga. No nginya magũrũ maya merĩ ma play part yamo kũnyitĩra mwena ũyũ, namo maya ma play part yamo kũnyitĩra mwena ũrĩa, metha ĩke atĩa? Ĩrũgame. Maya ũngĩeheria no nginya ĩgwe. So marriage works as easy as that. It is a project owned by two. Ũmwe angĩregeria mwena wake etuĩre as concern, no kũgwa ĩgũaga, tondũ gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe, gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe. Nĩma, gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe. Eh? Na tondũ ndĩrenda tũthiĩ marathon rĩ, gũtirĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe. We watwĩra wĩ mũhikanĩtie na ũkĩhĩtia mũtumia ũmwe. Arĩa makĩrĩ na atumia aingĩ, we erĩ kana atatũ kana hau atĩa naho? Ngwĩciria atĩrĩrĩ, Kĩhiko kĩombĩtwo andũ makorwo mũndũ kĩhiko kĩagĩrĩire atĩa? Idea rĩrĩ, idea rĩ, Ngai endaga mũndũ wothe akorwo na mũndũ wake. One man, one One vote. one woman. One woman. Oh, ti ti siasa. One man, one Nĩ woman. mwaruta siasa-inĩ. Idea rĩ, Ngai endaga one man, one woman Woman, yeah. in every single marriage tent. Nwanyita in every single marriage tent Ngai endaga one man and one woman. Ideally that was his plan. Na manual ĩrĩa Ngai athondekete ĩ, manual ĩrĩa Ngai athondekete Nĩguo. ya kũrani kĩhiko rĩ, ndĩkoragwo na provision ya ũrĩa ũngĩhota kũrani kĩhiko kĩa polygamy. Ndĩkoragwo. Nĩ wega njokere haha. Ideally manual ĩrĩa Ngai athondekete ya kũrani kĩhiko rĩ, athondekete in every marriage tent gwakoragwo na mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe, na rĩu ciana ona mwenda ciana 50 kana 500. Nĩguo. Koguo manual yake, tondũ ũguo nĩguo endaga rĩ, ndekĩrire provision thĩinĩ wa manual ĩyo, manual ĩngĩkĩhota gũteithĩrĩria ũrĩa ũngĩrania atumia atatũ kana atumia ana. Gũtikoragwo na manual thĩinĩ wa provision ya kĩrĩa. It is not in the provision thĩinĩ wa manual ya Ngai. So we waima thĩinĩ wa rũirigo rũrũ rwa Ngai rwa one man, one woman rĩ, now you are on your own. Ngai nĩ agũtiganĩirie. Okay, ndagũtiganĩirie as per se, no rĩu we rĩ, we nĩ waima rĩrĩ, nĩ waima rũirigo-inĩ harĩa Ngai angĩhota gũkũ guide. Rĩu wĩna atumia erĩ, Ngai ndangĩkũ guide. Rĩu we rĩu ũkũhũthĩra rĩu manual yaku na style yaku, we ũrĩa ũhĩgĩrĩire, wanyita? No haha ũguo rũirigo-inĩ rĩ, wĩna manual ya Ngai protected maximum rĩ, na provision ya ũrĩa ũngĩrani mũciĩ waku, one man, one woman. No mwathiĩ mwena ũrĩa rĩ, a good example, Ibrahim ahikĩtie mũtumia wetagwo atĩa? Sara. Na matũrĩte marĩ igana? Marĩ erĩ. Marĩ erĩ, na Ngai nĩ atũranĩtio nao na no akĩmendaga, ĩtiguo? No rĩu rĩ, along the way rĩ, Sarah gũgĩkorwo agĩkorwo na issues actually, by the way, agĩkorwo ndaragĩa mwana, agĩkũra mũno, mĩaka nĩ ĩthire. Sarah ta mũndũ, ti Ngai, Sarah ta mũndũ akĩona tondũ nĩ aikarire mũno ndaragĩa ciana rĩ, no korwo mũthuri ũyũ no agĩe ihoru, agĩciria no ere Ibrahim atĩrĩrĩ, na mĩthĩ ĩno itũ mũndũ gwĩtwo Hagai rĩ, Hetũkana. we hĩtũka nake ĩ, agĩke atĩa? Mũkĩgĩe kana. No Ibrahim ndenda. Ndendaga. Ndendaga. Ibrahim arĩ gathuri gathikagĩrĩria Ngai mũno, ndendaga maũndũ macio. Ngai akĩmwĩra eke atĩa? Koguo ũrerwo nũ? Nĩ mũtumia. Koguo ũrerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara. Ibrahim akĩoya mũndũ ũgwĩtwo Hagari, agĩkoma nake na makĩgĩa mwana. Ningĩ gũkĩgĩa mbĩtĩka, tondũ nĩ kwagĩa atumia igana? Atumia nĩ kwagĩa atumia erĩ, na ũmwe nĩ thata na ũmwe ena kana. Along the way Ngai akĩigua tha, akĩnengera Sara Mwana. kahĩĩ. Amũne kahĩĩ rĩ, ngwĩciria Sara akĩaga gĩtũmi kĩa Hagari mũciĩ ũcio. Nĩguo. Ĩ, akĩaga gĩtũmi kĩa Hagari mũciĩ ũcio, tondũ bata wake warĩ mũhikanie, tondũ enda akĩgĩa mwana. Rĩu tondũ nĩ akĩgĩa mwana, bata ũyũ ndwagĩthira. Akĩra Ibrahim aingate ũ, aingate mũtumia ũyũ, matigwo marĩ aya, Marĩ erĩ. matigwo marĩ erĩ. Na Ngai akĩra Ibrahim, ĩka ũguo mũkaguo, ũreka atĩa arakwĩra, tondũ Ibrahim nĩ angwĩciria nĩ na ũndũ mũingĩ mũno, nĩ aregaga kũingata mũtumia ũcio. Ngai akĩmwĩra we kĩmũingate, na agĩkĩmũingata. Na mũingata rĩ, karũgano ka Hagai nĩ mũĩ ũrĩa gagĩthire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, idea ya Ibrahim oe mũndũ ũgwĩtwo Hagai yarĩ yao? Yarĩ ya Sara. Yarĩ ya Ngai? Yarĩ yao? Yarĩ ya Sara. No Ngai nĩ amĩbaire. Ngai ndanathĩ mũno. Mũngĩiguithanĩria rĩ, nĩ mũngĩiguithanĩria, nĩ Ona mũngĩiguithanĩria. He andũ amba watũhĩngĩca. Ũrona hau aratwĩra No, Ona. reke ngũre harĩa ngũka. Mũngĩiguithanĩria rĩ, ta rĩu rĩ, Umuthi uyu ri, kiria gitumite ihiko cia andu aria mahikitie atumia aingi ikorwo cina mbara ri, nĩ tondu matiiguithanĩirie. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ, hatirĩ handũ hangĩ thĩna ũraima, nĩ tondũ mũtiiguithanĩirie. Wanyita? Tondũ idea rĩrĩ, nĩ mwahikanirie mũrĩ erĩ ũrĩa Ngai endaga, Kamau na Wanjirũ. Along the way rĩ, Kamau aigua atĩrĩrĩ, anga nĩ ingĩhia mbia wareti arĩha indo gwake, wareti no ĩratigwo na kĩndũ ona mũndũ ũngĩ na harĩa. Kana nĩ umwe we nĩ umwe wendo nĩ Eh, wanyihanyihio. Kana whatever case gwathiĩ na mbere, nĩ athiĩ harĩa. Mbara ndiumaga handũ hangĩ, na nĩho ngwenda ona mwĩthikĩria anyite wega mũno. Mbara yumaga tondũ mũtiguithanĩirie. Ngwĩrire atĩrĩrĩ, warĩkia kuma mũno ũhoro-inĩ wa kĩhiko kĩa mũtumia na mũthuri ũmwe rĩ, manyu ĩyo gũtirĩ thĩinĩ wa Bibilia. Ngai ndarĩ na manyu ya kũrani polygamy, ndarĩ na manyu ĩyo. Koguo rĩ, ũkoragwo at your own. Ũguo nĩ ũrani na style yaku, na style yaku ti kuga ndĩngĩ succeed. No ĩ succeed angĩkorwo nĩ mũiguithane, angĩkorwo nĩ mũiguithanĩtie no mwĩ nake. Mũngĩkĩaga kũiguithania rĩ, ũkũgĩra Wanjirũ nake agĩthiĩ. Wanyita? Kana arege gũthiĩ, matũre marũaga na Wanjirũ. Hau hena thayũ? Hau hena kĩhiko? Koguo idea rĩrĩ, niĩ ndirauga ndirĩ haha rĩrĩ, ndirĩ haha kũhũra andũ arĩa mahikagia atumia erĩ, nyambe nyitwo wega. No niĩ ndĩ haha kũheana mwerekera kũringana na understanding yakwa ya meciria marĩa Ngai arĩ na mohoro wĩgiĩ kĩhiko. We no ũhikie atumia erĩ? Niĩ ndingĩhikia atumia erĩ, ona thĩ na igũrũ cingĩnyita, ndingĩhikia atumia erĩ. Nĩkĩ ũngĩtangĩkĩhikia? Ndingĩhikia atumia erĩ ona thĩ na igũrũ cingĩnyitana. Nĩwanyita? Nĩkĩ? Tondũ niĩ kũringana na ũrĩa niĩ njĩũĩ rĩ, na kĩrĩa ndethaga thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, nĩ ndonire. Koguo ĩ, ndikuona ũndũ ũngĩ, kĩndũ kĩngĩ itarĩ nakĩo nyũmba ingĩthiĩ gwetha. Iwe nginya nduma nja ya kĩhiko. Eh, nĩkĩ ngĩetha kĩ? Angĩkorwo Ngai anjiguĩrĩire tha, angĩkorwo Ngai anjiguĩrĩire tha akĩne kairĩtu oro ũguo tũhũ ĩ, ya nginya kanjiguĩra tha, Rĩrĩa rĩakuonia akona kĩmũndũ gĩkĩ Ĩ, Ngai wakwa. akona kĩmũndũ gĩkĩ, tondũ no kĩmũndũ kĩna ũrugarĩ rĩ, reke ndĩkĩne kairĩtu burĩ, akahe kairĩtu gakwa for free, njikarage nako nyũmba, kandugagĩre, kanjĩkagĩra maũndũ, kanjĩragĩre ciana maũndũ marĩa ingĩenda gwĩka na mũndũ mũka ĩ, njĩkage nako. Ndikananyita o ũguo tũhũ. Ona thaa ici ndaima haha, kĩrĩa gĩothe ingĩrirĩria kwĩ mũndũ mũhiki bara ĩno yothe, ona bara ĩno yothe, kĩrĩa gĩothe ingĩrirĩria kwĩ mũndũ mũka kana gwĩka na mũndũ mũka, Ngai nĩ anjigĩire nyũmba gwakwa. Ndaingĩra nyũmba no njĩke maũndũ marĩa mothe ingĩenda gwĩka na mũndũ mũka, tondũ ndĩna mũtumia. Wanyita? Angĩkorwo Ngai nĩ akĩhete oro ũguo tũhũ rĩ, nĩkĩ kĩngĩ gĩkĩ ngĩthiĩ kũgĩrania? And therefore ũguo ũhoro wĩ rĩrĩ, ndirĩ haha kũhũra andũ arĩa mahikanĩtie, mena more than one wife, eh? Ndirĩ haha kũmahũra, you understand me? Ndirĩ na mbara nao. No niĩ ndĩ haha kũheana meciria makwa, nĩ ũrĩa njũĩ, idea ĩrĩa Ngai arĩ nayo akĩũmba, akĩ-introduce ũhoro wa ihiko i. Koguo ĩ, angĩkorwo mũtiguithanĩirie na mũtumia waku wa wĩthĩ rĩ, ĩ, angĩkorwo mũtiguithanĩirie na mũtumia waku wa wĩthĩ, ũthiĩ ũkahikie mũirĩtu ũngĩ, mũkorwo mwĩna, ũkorwo mwĩna atumia erĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũkagĩa thayũ nginya thĩ ĩgathira, angĩkorwo mũtiguithanĩirie. No No mũngĩiguithanĩria rĩ, we na mũtumia waku mwĩtanaga mũcemanio, ĩmũiguithanie, mũcire. Rĩu ũkũmũiguithia atĩa atĩ nĩ ũrenda ũngĩ? No. Agũkũria nĩkĩ ũtonaga? Mũngĩiguithania mũcire rĩ, mũngĩiguithania mũcire rĩ, ona Ngai ndangĩkorwo na mbara na inyuĩ. Bata inyuĩ menu ĩrĩa mũrĩhũthagĩra rĩ, nĩ inyuĩ mũkũ design. No rĩu And that is why rĩu ciĩranĩro, rĩu ciĩranĩro haha rĩ, ciĩranĩro rĩu haha nĩ cianyu inyuĩ, nĩ inyuĩ mũgũthondeka rĩu watho wanyu, mũthondeke watho wanyu rĩu mũrĩ erĩ, tondũ nĩ twaiguithanĩria nĩ ũkũhikia mũtumia ũngĩ, tũrĩikaraga ũũ, tũrĩkaga ũũ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũthondeka watho wanyu. Wanyita? No for as long as gũtiguithanĩirio, gũtirĩ hĩndĩ mũciĩ ũcio ũkagĩa thayũ. And a good example, ta rora mĩciĩ yothe thaa ici ũĩ ĩ thĩinĩ ĩrehetwo thĩinĩ wa limelight na arũme acio mahikĩtie atumia erĩ kana atatũ, andũ acio matũraga social media, nginya ihii nĩ ciamenyire mũciĩ ũcio nĩ ũrũagwo. Itinamenya oro ũguo tu, ciamenya tondũ mũciĩ ũcio kwĩ ũndũ wekirwo ũtaiguithanĩirio. Wanyita? Korwo ũndũ ũcio nĩ waiguithanĩirio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩũĩ mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ mbara. Tondũ kwĩna makoragwo maratĩtwo makerwo ni no ngahikia atumia erĩ, no rĩu kwahikanio makarehe ngũĩ. Kwĩna ona kwĩ couple na gũkũ online gũkũ ũguo twanona mũndũ akaiga we mwene nĩwe ya confessire mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũthuri wakwa nĩ anjĩrĩte nĩ akahikia mũtumia ũngĩ, na nĩ njũĩ ona amwe nĩ mambia kũmenya nũ na nĩ erĩtwo. No rĩu mũtumia ũngĩ ahikio rĩ, akĩhana tamba gwĩtĩkĩra, ningĩ agĩcoka ningĩ akĩrehe nguthi, ningĩ gũgĩcoka gũthiĩ gũgĩthũka. Na ngwenda ũnyitanie na rĩrĩ watwĩra atĩ Ngai acknowledgĩte tu atĩ kĩhiko kĩa mũndũ ũmwe na ũmwe. Ũngĩrora Bible-inĩ, okorwo kwĩ andũ mahikagia atumia aingĩ, Nĩ andũ a Bible. Nĩ andũ a Bible. Okorwo Bible nĩyo twagĩrĩirwo gũbuata ta example, tũkĩagĩrĩirwo ithuothe kũhikagia atumia erĩ kana atatũ. Nao nĩo ma-introducaga, nĩo ma-introducaga makaima away mũtaratara-inĩ ũrĩa Ngai we abangĩte, maka introduce maũndũ macio na magakorwo na ũiguithanĩrio wao we wenyewe. Na ũngĩrora mũno maita maingĩ, andũ arĩa manakorwo mahikĩtie atumia erĩ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, wa mbere akoragwo ethata. Ĩhĩ. Aingĩ raiga aingĩ. O ĩĩ. Wa mbere akoragwo ethata, mũthuri ũcio ũkaĩbocwo. Hakoragwo na gĩtũmi gĩcũngĩrĩirie, no onao rĩ, makorwo maiguithane, makorwo maiguithanĩrie na marĩkia kũiguithania marĩ erĩ rĩ, nĩguo mahote gwĩtwarithia rĩu na manyua yao rĩ, Ngai aka inject kawatho kamwe peke yake. Ngwĩra nĩ karĩkũ? No kawatho kamwe tu Ngai akoragwo ainjectĩte thĩinĩ wa mũndũ wothe ũngĩciria gũkorwo na atumia erĩ. Aigĩte mũtumia wa mbere ndakanaimwo kĩhoto gĩake nĩ tondũ nĩ gwoka mũtumia wa kerĩ. I think it is thĩinĩ wa kĩrĩ, thĩinĩ wa Old Testament. Eh, Bible-inĩ. Nĩ Bible-inĩ nĩ Ah, koguo Ngai ndakĩregete nĩngũkũrutĩra kũhikia atumia erĩ. Nĩngũkũrutĩra mũtumia wa mbere ndakanaimwo kĩhoto gĩake na kĩrĩa aratũrĩte ahetwo rĩ, ndakananyihanyihĩrio tondũ nĩ gwoka Mũtumia nĩ gwoka mũtumia ũngĩ. Kau noko tu kawatho karĩa Ngai akoragwo injectĩte in case mũngĩagarara watho wake rĩ, we wone we wĩ mũgĩ mũno, Ngai nĩ ekĩte mathabu moru rĩ, ũbatiĩ gũkorwo na atumia atano rĩ, nĩ sawa, no nake Ngai aka inject watho wake, ona wahikia mũtumia wa mbere, mũtumia waku wa wĩthĩ rĩ, ndakanaimwo kĩhoto gĩake. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa mũtumia ũcio akaimwo kĩhoto gĩake rĩ, no una watho wa Ngai. Na namba 2, nyũmba ĩyo ndĩkagĩa thayũ. Hau niho ndĩroka ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũtaiguithanĩirio, tondũ mwaiguithanĩria rĩ, mũcokaga mũka discuss formula ya ũrĩa mũkũran family ĩyo ya kĩhiko kĩa atumia aingĩ. Mwaiguithanĩria, mũgacoka mũka come up na formula, ũũ nĩguo tũrĩkaga. Wanyita? Mũtaiguithanĩirie rĩ, will you discuss any formula? Mũtingĩ-discuss. Mũtingĩ discuss any formula. Koguo rĩ, automatically no kũrĩgĩa na mbĩtĩ kana no kũrĩgĩa na mbara. Kana wanyita? Na hau niho rĩu thĩna ũragĩũka ũgakĩoneka, na ti thĩna mũnini, nĩ thĩna mũnene mũno. Koguo niĩ harĩ niĩ, angĩkorwo wĩ hau na wĩna mũtumia ũmwe, thayũ nĩ gwetha wethagwo. Alafu namba 2, reke ngwĩre, nona mũciĩ, mũciĩ ndũ wakagwo nĩ matua. Ndũngĩaka mũciĩ na feelings na emotions, atĩ ũmũthĩ wĩ mũkenu, ũcio wĩ mũrakaru. No, you cannot build a marriage with emotions and feelings. Ku build marriage, it nĩ itua mũndũ atuaga, na nĩkĩo tugaga marriage is not for boys, tondũ itua rĩu watua rĩ, no rĩkoragwo na mĩambato na mĩikũrũkĩro, but you fight for it, tondũ nĩ itua watu Watuire. Ta ũrĩa mũrũthi watuire ndũkarĩa nyeki, ona kũngĩũma ndwaga kĩndũ ũngĩrĩa, ona kaba ũkĩrĩe mũndũ, kaba ũhĩtũke na mũndũ. Ona kaba ũkue. Tondũ nĩ watua matua, ndũrĩ hĩndĩ ũkarĩa nyeki. Rĩu ũngĩtua matua macio wĩ ta mũndũrũme, nĩ ũhotaga gũbaitĩra matua macio, but for as long as ũrara nĩ mũciĩ na emotions na feelings, ũmũthĩ mũtumia wakwa okĩra ndekũngenagia, wathiĩ na hau nja, that is nonsense. Nyũkwa rĩ, nyũkwa na mũikara nake ũngĩkagimara mĩaka 20 rĩ, agũkenagia o mũthenya? Atirĩ mũthenya nyũkwa akũhũra ta kũĩ ta wĩ wa kũgũrwo. Nĩanjũrage. Ĩ hakuhĩ nginya akũrage. Rĩu ndũngĩũka mũthenya ũmwe tũra ndongera mũtumia nĩ anyimbĩire, na rĩu ũthiĩ ũkamaramara na kũu atĩ tondũ mũkaguo okĩra kũimbĩire, rĩu wathiĩ kũmara atĩ you have a justified reason ya gũthiĩ kũmaramara. Wakĩona handũ hangĩ rakenio mheshimiwa. That is to be childish. Angĩkorwo Ũcio nĩ watho. Angĩkorwo mwĩna ndaragũtiriti mega ũyũ wĩ nyũmba ndara No ũyũ ũngĩ rĩ, ona ndarakũrakaria. Ndũrona wagĩrĩirwo ũthiĩ harĩa thayũ. Gũtirĩ, tiga ũhunjĩirio nĩ ngoma rĩ, gũtirĩ mũndũ mũngĩikara nake thĩinĩ wa thĩ, na nĩwakorwo ndamwĩra ha in any kind of a relationship atĩ egũtũra gũkenetie nginya thĩga. Never, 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 never. Tũtirarega nĩ Kana wĩ mbeca mũkũrakararia. kana wĩ mbeca kana bangi. Nĩguo kena. Gũkenie mũndũ wothe. Hatirĩ mũndũ ũrarakario nĩ mbeca. Mbeca ikenagia mũndũ wothe, kĩonje gĩtumumu, kĩndũ gĩothe kĩ muoyo, kĩũmbe kĩa Ngai nĩ gĩkenagio nĩ mbeca 24/7. We wĩ mbia, we wĩ mũndũ na wĩna maũndũ wĩna maũhũthũ maku, so in one way or the other no nginya kũrĩkorwo na here and there, nĩ mũtihanirie, nĩ mũtihanirie. That one is constant. Ũhoro wa disagreement, ndakorwo ndamwe, it is constant. Wanyita? Nĩ Nona. constant, no nginya, but how you deal with them determines kana gĩkiko kĩu nĩ gĩgũ succeed. No angĩkorwo kau kahĩtia kanini nĩ wagĩa na a justified reason gũthiĩ gũcemania na kau na kũu wambie kũrũgarũga na kũu rĩ, that is to be childish. Here and there rĩ, here and there tuge citiagaga, gũtiagaga ũguo kũhĩngĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ikaga. Gĩcikaga. Ikaga. No rĩu mũhecimu wa ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ consistent, mũrahĩtanio mũthenya, mũtiraiguana, mũndũ ũyũ nĩ Nĩ akũrumire, nĩ akũrire ndirĩ na feeling ciaku na nĩ mũhikanĩtie. Nĩ arakũruma agĩgwĩta ona rĩngĩ arakũruma ũndũ ũtekaga tondũ kiugo kĩingĩ ona andũ metanaga nĩ mũmaraya. Nĩ nĩ mũthuri waku arakuruma kana nĩ mũtumia waku. Ũrenda kũnjĩra mũbatiĩ gũikara o hau rĩu we wĩ ta mũthuri ũikare o hau. Na he handũ hangĩ ũrathiĩ. Ũkue. Ũkue hau nĩ kũhinyĩrĩrio atĩ tondũ mathĩna matiagaga thĩinĩ wa Na kĩhiko. namo meciria makwa rĩ, and this is my own thinking. Maya nĩ meciria makwa, njĩre mwĩroreri, maya nĩ meciria makwa. Angĩkorwo mũndũ ũcio akũnogetie gĩthemba kĩu rĩ, ũrakĩmũhikĩrĩria nĩkĩ? Mũtitigane ũcoke rĩu ũhikanie fresh atarĩ na mũndũ angĩkorwo nĩ mũru gĩthemba kĩu rĩ, because I mean I believe rĩu ũkĩrũgarũga gũkũ ũkeranagia mũkagwo nĩ mũru nĩ mũru nĩ mũru. Rĩu gũtigana ti raithi No, mwene. Nĩ ũndũ wa ciana, ĩ ciana nacio cithiĩ kũ mheshimiwa? Mwatigana rĩ, we mũgũtigana we ũcoke kwanyu nake mũtumia Ciana acoke kwao, ciana cigũthiĩ. cigũthiĩ. No mũtigane official nĩ nĩ nyuma story maiga atĩ mũndũ nĩ mwatangana ndirĩ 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 Ehe. kũmũhikĩrĩria rĩ, hati hau hatirĩ thayũ wetha. Nĩ wetha thayũ tondũ No, no, nĩ no, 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 ah, ah. No, Ona ona reke ona nĩtũheane No, example, no, no, ona reke reke rĩrĩ ndĩkie mheshimiwa. reke ndĩkie point ĩno. Ona nĩtũheane example rĩrĩ, ona ũtanaheana example, ona tũheane na kĩhiko gĩa Karangũ tondũ gĩkĩrĩ gũkũ online. Karangũ rĩ, nĩ akĩnogirio nĩ mũtumia wake ũrĩa wa mbere na akiuma mũciĩ na akĩmũtigĩra mũciĩ. No nĩ Ona amũteithagia. ndakomaga kũu, no nĩ amũteithagia. Ĩni. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ta amũtigĩte. No nĩ ta amũtigĩte, no tondũ kũu mũciĩ nĩ kwĩna ciana na nĩ gwake. No mũndũ ũcio nĩ amũtigire na nĩkĩo waiguire agĩ complain mĩaka ĩrĩ ona matirĩ monana. No kuga Karangũ nĩ amuvire ona agĩthiĩ. Rĩu hau thĩna ũkĩrĩ kũ? Mũndũ akĩeherera ningĩ no mũrakĩenda kũmũkinyĩra ningĩ gũke kũmũthĩnia. Ngwĩciria ndeto icio ciothe waria nĩ cia kũigua atĩrĩ ndeto ĩna ũira. Tondũ waria to ũkoragwo ho. Tinga ndũĩ nĩ maũndũ makĩaragio. Nĩ maũndũ Makĩaragio makĩaragio nĩ mĩena yerĩ. Ona mwĩroreri ũyũ. Niĩ warogio na mũtumia waku rĩ, warogio na mũtumia waku, kũmũhikĩrĩria rĩ ti solution. Iyo ũngĩehera ũguo ũkahikia ũkahiganĩria na kũ. Ana rĩu kũmũhikĩrĩria ti solution eh. Akorwo nĩ akũnogia biũ rĩ, nũĩ gũtirĩ nũĩ ti bengũ muohetwo atĩ mwohirwo bengũ na service gĩtũ iria-inĩ aca, ikarai thĩ o ũguo mwacemanirie rĩ, ĩtanai mũcemanio oro ũngĩ wanyita. Kĩndũ gĩothe kĩambagĩrĩria rĩ, nĩ kĩrĩ kĩrĩkĩrĩro gĩakuo, na kũngĩkinya harĩa mwakinya nĩ mũigo biũ mũtingĩhota gũthiĩ na mbere rĩ, ĩtanai wega marriage ĩyo, mũmĩ break officially, mũiguithanie ciana ũrĩa ũrĩa ciana cirĩgĩteithĩkaga, nĩguo nake mũirĩtu ũyũ rĩ, ũmuohore wanyita, ũmuohore ĩ ũtarĩ na ũiru ona handũ. Ũngĩkamũkora handũ na mũndũ merĩ, ndũkanaugie nĩ mũkara. Mamu wa ciana ciaku. Ĩni. Athiĩ na mũndũ. Nĩ gũthiĩ nake. Nĩkĩ? Nĩ ũgĩtiganire atakĩrĩ mũkaguo, tondũ ũrimũ ũrĩa wĩna arũme gũkũ na nĩ wega njigue ũrimũ ũrĩa wĩna arũme atĩrĩrĩ, aya ũrathiĩ gũcambia mũkaguo gũkũ nĩ akũnogirie, ĩtiguo handũ ha mũdivorce officially rĩ, ũkora we ũkora nyũmba, ũkamũtiga nyũmba, ũgathiĩ kũmbana na gũkũ ũgakora mũtumia ũngĩ. Nĩ ũrenda in the public domain kana in the public image ũrecognize ta mũndũ na atumia erĩ, ũkaigĩrĩrio ta mũndũ na atumia erĩ atia, na ũyũ nĩ akũremire. Handũ ha mũdivorce official ũmuohore agethe ũtũũro rĩ, ũkĩmũtiga mũciĩ hatarĩ kwaheri, wonagwo agĩcomokaga kanyũmba kwa nyina ng'ania. That is to be childish. Ũcio nĩ wana. Akorwo nĩ ũkwenda thayũ rĩ, ĩgũkũ gũtia kũrema mũdivorce officially. Ona watho nĩ ona watho wa kĩrĩa, watho wa kũrĩa kwa registrar wa ihiko rĩ, nĩ kũrĩ watho wa kũhikania na watho wa gũtigana, tiguo? Mũtigane officially. Mwatigana officially rĩ, nĩ mũrekererie akahike kana no enda kũgĩa ndũgũ ingĩ, mũrekererie no na ũrĩa mũkorete atarĩ mwene. Rĩu no Ona nĩ ciana nĩ kira cingĩrire. kira ndĩkie mũno na mũkorete atarĩ mwene, mũtigane rĩu, ũmũcokie bara ĩ rĩu akorwo rĩu mũndũ ũcio rĩu mũndũ ũcio rĩu E thoko. E thoko, angĩona mũndũ ũngĩ no athiĩ nake e thoko. Nawe kũu wathiĩ rĩ, rĩu thiĩ ũhiki ũcio ũrenda akũnee gĩkeno kĩrĩa arakumĩte. You know, when you define your marriage, you know, ndamwĩra atĩrĩrĩ, it is about decision making. No nginya ũtue itua. When you define your marriage, gũtigakorwo na mbara. Nĩ ndatigania na Wanjirũ kaimana na ngĩmuohora a no ahike, na niĩ rĩu na njohorire nĩkĩo hikanĩtie gũkũ wanyita, kĩrĩa nyumire nĩkĩo njethaga gũkũ, gũtirĩ mũndũ wakũria kĩũria. But when you stage a kind of a confusion, yeah? Ũrenda wĩrwo wĩ mũthuri wa ng'ania na ndũkomaga gwake, nĩ wamũtigire wĩna mwaka ndarakuona kũu, we no ciana ũthiaga kũhũrwo mbica nacio wĩ kwa mũndũ ũngĩ, na ũrenda tu atĩ mũndũ ũcio ataragio nawe wapi? Mheshimiwa, ndĩna kĩũria Aca. kĩa No, tiai gũtua airĩtu tarĩ ngombo. Asivu ahikire gwaku nĩguo atũre, wanyita? Asivu ahikire gwaku nĩguo atũre. Rĩu we no mũndragi na kũu, we ũgathiĩ na gũkũ ũkarũnganagia njangiri ingĩ gũkũ gacibanga raini mũkagua, tondũ ndarĩ kũndũ gwa gũthiĩ. Nĩ wamũciarithia ciana ithatũ ĩ, rĩu nĩ akinyire mũico, ndarĩ kũndũ angĩthiĩ, ndangĩona mwene rĩ. Ũgatirita mũndũ ũcio tarĩ ngombo. No mwana mũirĩtu no ta mwarĩ wa nyũkwa ũrĩa ũngĩ. No no age Na mũthenya ũrĩa arũme makamenya mũkagwo no ta mwarĩ wa nyũkwa. Ũrĩa ũngĩenda mwarĩ wa nyũkwa atiritwo nĩ ũrĩa mũhikĩtie. Kana mwarĩ. Noguo ona ũbatiĩ gũtiriti mwana wene ũcio wĩ nake. Ũcio ũhikĩtie nĩ sister ya mũndũ. Ũguo ũkwenda mwarĩ wa nyũkwa atiritwo ta rĩu we no wende mwarĩ wa nyũkwa amicitwo kũrĩa ahikĩte. Ndĩrogeria kũigua. Waigua? Waigua ũrĩa mugaga? Ndũngĩenda kũigua mwarĩ wa nyũkwa kũrĩa arĩ nĩ aratecwo. No wagĩteca mũirĩtu wene nĩkĩ? No no rĩu mheshimiwa rĩ, na rĩu mũtumia akĩũmbirwo agũteithagio no korwo no kuona mũtumia ũngĩ. Ehe, gũtirĩ ti maũndũ ta macio. Rĩu macio ũcio rĩu nĩ mwĩcirĩrie wa ngĩa. Nĩwanyita? Gũtirĩ maũndũ ta macio. No rĩu no Gũtirĩ rĩrĩ maũndũ ta macio. Ngai Ngai nĩ wakiuga nĩ wakiugire mũndũ agĩkorwo na mũtumia ũmwe. Agĩcokire kĩũmba airĩtu aingĩ nĩkĩ? Athaka na athaka. Airĩtu aingĩ gũkĩra arũme. Na acokire No, no, no. agakuonia agakuonia mũtumia atarĩ mũthaka, afu baadaye agakuonia mũhiki mũthaka. Ehe. Ona nĩ imbalance. Ngai Ngai akũnete kanya. Na nĩ wega tigai kũigĩrĩra Ngai maũndũ mangĩ. Na rĩu mũrĩ anake o anini. Tigai kũigĩrĩra Ngai maũndũ mangĩ. Ngai akũhete kanya ũingĩre thoko. Wĩcagũre kĩrĩa gĩgũgũkenia rĩ. Wĩke atĩa? Ume nakĩo. Kĩu kĩrĩ kĩo kĩangenia thaa Ngai icio. akũnete ka Ngai akũnete kanya. Na mathĩna mothe ma kwĩgiranĩria ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ. Waima waima rũirigo-inĩ rwa ũrĩa Ngai aheanĩte manyo ũrĩa ũbatiĩ gwĩka maũndũ rĩ. Rĩu menya ũrarana na story yaku mwenyewe ya gwĩthondekera. Wanyita? Koguo ĩ maũndũ ma kwĩgiranĩria we maku mwenyewe rĩ ndũkaigĩrĩrie Ngai kũ ndũkaigĩrĩrie Ngai nĩ maũndũ ma wana ndũkaigĩrĩrie Ngai nĩ maũndũ ndũngĩtuĩka kĩmaramari wonie karinda nĩwenda gũtonya wendie gathikati nĩwenda gũtonya ũcoke wambie kũmblame Ngai haha na maũndũ ah ũmaramari wa kwĩigĩrĩra na ũrimũ wa gwĩtongoria naguo ndũkanaigĩrĩre Ngai handũ ndũkanaigĩrĩre Ngai handũ na kĩhiko tiendaga wana kĩendaga ũgima kĩhiko kĩendaga ũgima kĩhiko kĩendaga ũgima na nĩkĩo ona nginya airĩtu thikũ ici a rika rĩrĩ rĩnini nĩ mararega kũhikio nĩ anake Marenda tũthee. To tũthee marenda mũndũ marenda mũndũ ũrĩa woneka ta ena hakiri nyingĩ kidogo Kidogo. hakiri nyingĩ kidogo Na mekũruta No kũndũ na akiri nyingĩ kidogo no- takaruga mũthuri wene. no no ti mũndũ kũrĩa kũrĩa kũ nĩ gũkĩrĩ athuri a ndigwa na gũkĩrĩ o magĩcaragĩrwo mũno Kũrĩ ona andũ ta ithuĩ. Ũngĩona mũndũ ũciarirwo na mũno kũrĩ- ena gathĩ- na kũrĩ o atige Ũngĩona mũndũ ũciarirwo mũno ena na gathĩna. kũrĩ o atige wanyita na kũrĩ o atige koguo ĩ reke tuge atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gĩtĩo thĩinĩ wa ndũgũ yothe na ũkamenyaga atĩrĩ you know, no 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 tugaga atĩrĩ Kenya ĩ, Kenya we have equal rights tiguo tugaga watho wa bũrũri ũgatũiganania i ona watho wa ihiko kana watho wa any kind of a relationship you are both you have both equal rights wanyita ũguo ũrenda mũkagua kũne gĩtĩo rĩ onake noguo anyoteire ũmũhe gĩtĩo you must reciprocate no ndũngĩiga mũtumia ũtarĩ ndwethi no ũgĩthiĩ ndwethi wethe ndori na kũu Na na rĩu wethe ndori wige hau Eh. but a woman with a feelings mũndũ wĩna meciria mega mũndũ ũremenya rĩ okorwo nĩ arakũne gĩtĩo onake nĩ expect ũmũne gĩtĩo. rĩu wake rĩu ũmwagĩra Nĩakonda na gĩtĩo. Na wakere kũmũhikia ti favor kũmũhikia ti kũmũciara by the way ndũgecirie tondũ wamũhikia nĩ wamwĩkire favor atĩ rĩu rĩ Yakorwo mũtumia ũcio ndahe gĩtĩo. atĩ you want to command in your home atĩ such that nginya gĩtĩo mũkagua kũne automatic despite matharau mothe despite kũmũturithia no rĩu nĩ right yaku we ekugua kwe kũne gĩtĩo wapi Angĩkorwo na play part yaku na ndakũhe gĩtĩo. Mheshimiwa ndĩna scenario ya rĩrĩ ta rĩu rĩ haya he mũthuri wĩ haha ũguo ena mũtumia na ena side chick nĩendete mũtumia nĩguo no ningĩ oka era mũtumia nĩ arenda kũhikia side chick ĩ mũtumia akarega Ĩ, ũcio nĩ ũmaraya ũcio nĩ ũmaraya Ti ũmaraya. ũcio nĩ ũcio nĩ ũmaraya Andũ maiguithanie ũcio nĩ ũmaraya no tharia agĩũka kũiguithania na mũtumia na mũtumia nĩ arega rĩu agwĩka atĩa na nĩ endete kairĩtu ũcio ũcio nĩ ũmaraya no tharia akae kwa bibi yake Rĩu enda kuga atĩ akorwo mũtumia wake ndekwenda kũhikĩrĩrio rĩ and this is my mind this is my mind akorwo mũtumia ndekwenda kũhikĩrĩrio rĩ tiga kũmũhikĩrĩria no korwo nginya ũkĩmũhikĩrĩrie rĩ na we ndarenda rĩ mũdivorce wende ũkũmwona mzuri no kĩmwendete no rĩu ngũria atĩrĩrĩ ũramwenda no akĩmũhikĩrĩria nĩkĩ ona nĩ tuge atĩrĩrĩ kaĩ ũcio aroka kena ena thahabu akuĩte ona nĩ tũkiuga basi ndegũkĩmũhikia nĩ tuge mũndũ tuge mũndũrũme akĩrĩ na rĩngĩ side chick harĩa ka single mother to makĩrĩ aingĩ nĩ ũru mũndũrũme ũyũ agateithagia single mother ũyũ nake single mother ũyũ agakĩmũnengere kĩrĩa rĩngĩ Nĩ ũru, ũcio Ũteithia na njĩra ĩngĩ. nĩ ũcio nĩ ũmaraya no tharia Rĩu single mother ateithio nũ ũcio ũcio ti wĩra waku Ngai ũcio ti we ũkĩrĩ Ngai ai mũrũmbũiya wa atumia ndigwa we ũkĩrĩ Ngai nginya ndigwa ndagateithio we ũkĩrĩ Ngai Agakĩona mũthuri wa kũmũhikia. ona ona Akaruta kũmũthuri na nĩ ithuĩ na tondũ we ndũrĩ Ngai rĩ na tondũ we ndũrĩ Ngai rĩ stick kwĩ family yaku nĩwanyita single mother wĩ harĩa ngĩrarĩra rĩ na ciana ciake rĩ Ngai ndangĩgũciria ndagakũria kĩũria ĩ no ati thikĩrĩria no Menyaga. makĩrĩa mĩhuko itũ mwĩna roho Ngĩmenyaga. mwĩna roho mũramari mwĩna roho mũramari na ti wega ngĩmenyaga Ngai ndangĩnjũria single mother wĩ harĩa angĩra angĩgũcokia ta rĩu Horera, tũhere horera, horera. Ndĩgũcokia na ona Bible. kĩ Bible-inĩ ndĩ ũmũndũ-inĩ single mother wĩ harĩa ngĩrarĩra na kana gake rĩ Ngĩmenyaga. Ona tiga ũmenye kana wage kũmenya, ũmenye kana wage kũmenya rĩ, Ngai ndangĩkũria kĩũria. Ngĩmenyaga rĩu ta tũtua ngĩmenyaga. Ona nĩ neighbor yaku, Ngai ndangĩkũria kĩũria. No mũkaguo angĩrarĩa na ciana ciaku irarĩre rĩ, Ngai no akũrie kĩũria. Tondũ nginya igũrũ nĩ kũĩkaine mũtumia ũcio na kana kau we nĩwe wĩhokeirwo. Wanyita? Single mother othe me gũkũ, we nĩwe wĩhokeirwo. Gũtirĩ mũndũ wĩhokeirwo. Gĩbatiĩ kwĩhokerwo nĩ Wĩhokeirwo. kana Wanyita? Gũteithio. Na hena na hena na hena rĩrĩ, hena rĩrĩ, you know, ndũngĩtĩrĩndi rĩrĩ, ndũngĩtĩrĩndi watho wa Ngai na waganu. Atĩ rĩu tondũ atĩ ũrenda ũtuĩke mũiguanĩri na nĩ ũteithanagia rĩ, ũkaheaga atumia a macingo matha mũtu nĩguo ũkome nao. Ũcio nĩ ũmarama, nĩ ũmaramari na ũmaraya. In fact, ũratũrĩndi ũmaraya. Ũcio nĩ Gũcokia ũmaraya. maracokia guoko. Ũcio nĩ ũmaraya ũratũrĩndi. Na matikĩrĩ na andũ a gũkĩmahikia. Ũcio nĩ ũcio nĩ ũmaraya, ũcio nĩ ũmaraya ũratũrĩndi. Okorwo nĩ ũkwenda ũteithie single mothers, hingũra bufa, hingũra roll store harĩa. Nwanyita? Iga mũtu kũu na nguo na kĩrĩa indo ciothe, magĩrage kũu. Wĩke kĩndũ gĩtagwo compassion, ũteithanagie itũũra-inĩ. Yakorwo ndũrahota gũteithia othe, we no no ũhote gũteithia. Teithia Ũmwe, teithia ona gwaku okorwo no teithia ũmwe. teithia gwaku mũciĩ. Gwaku nĩ ũteithĩtio ũkarĩkia ũkaiga nĩ mũtumia waku wĩ sawa, ciana ciaku nĩ irathoma. Ũngĩthomithĩria single mother kana nake na magakũhikia No mũrĩhĩre mabataro ma nyũmba. mwĩrĩ nĩ Gũtirĩ gũtirĩ ũcio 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 ĩyo ti compassion na gũtirĩ gũteithia, ũcio nĩ ũmaraya. Wenda ndũngĩgĩteithia. Eh, ũcio nĩ ũmaraya. Eh, eh. Gũteithia rĩ, gũteithia rĩ, ta rĩu ngũrie rĩ, kũrĩ andũ meka, kũrĩ andũ mateithagia athĩni, tiguo? Makomaga nao. Mũthĩni angĩkĩenda gũcokia guoko. Rĩu ũcio nĩ ũmaraya. Aya, mũcimo tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria rĩ, nĩ tuonete kesi ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo, tondũ nĩ ũndũ ũkĩrĩ kuo. Na tũrakĩonire ningĩ ira ona in fact Karangũ marakĩrĩ na mũtungatĩri. Na nĩ arakĩgeririe kwĩitũrũra na arakĩaria maũndũ maingĩ mũno, nĩ tondũ wa audio ĩrarikire, na ningĩ hakĩrĩ ona ĩngĩ. Ndikĩũĩ rĩu we wĩ ta mũthuri ũngĩgeria gũtara kara nĩ atĩa agĩrĩirwo gwĩka nĩguo maũndũ maya mothe mahane ta magĩthira. Na mũthuri wa mũthuri ta rĩu tuge mũthuri nĩ agĩrĩirwo gũtinda akĩaria maũndũ ma family, maũndũ ma mũtumia wake ũkagora ma discuss nginya na andũ angĩ. Ndienda kwaria ndeto cia Karangũ, nĩ tũciarĩtie mũno, twanamũ advice, na gũtirĩ advice ona ĩmwe arũmagĩrĩra, ekaga maũndũ marĩa arenda. Rĩu ndikwenda kwaria ndeto cia Karangũ at all. Kiugo gĩakwa kĩrĩa ingĩmwĩra no kĩmwe peke yake. Mtaka yote? Ukosa yote. Atue itua. Atue itua. Ana gũte othe. Na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, kĩhiko ĩ, gĩtiĩkagwo na kũrĩra maithori. Ona ũngĩrĩra maithori ngereni ĩmwe ĩ, matingĩgũteithia kũrũgamia mũciĩ. Gũtirĩ mũciĩ wakagwo na kũrĩra. Ehe. Ona ũngĩrĩra ngereni ng'ima, gũtirĩ mũciĩ ũngĩrũgamio nĩ kũrĩra maithori ngereni. Mũciĩ ũrũgamagio nĩ matua. Angĩkorwo ndũngĩhota gũtua matua ĩ, ũcagũre mũkaguo kana mũndũ ũngĩ na kũrĩa nja rĩ, ũgũtũra ũrĩraga na tiga kũmbũrĩmwo andũ, tiga kuga nĩ ũrahũrwo, tiga kũigĩra Ngai kana andũ. Nwanyita? Password ya mathĩna ma Karangũ ĩ mũhuko wake. Rĩu ti kũndũ kũngĩ rĩ, ĩ mũhuko wake. Ĩ mũhuko wake. Atue itua kana ekwenda ũrĩa ekwenda gũikara na atue itua tu. Atue itua. No gũtũra ũrĩraga ona ũngĩrĩra ngereni ikũmi. Mũciĩ ndwakagwo na maithori. Mũciĩ wakagwo mũndũrũme nĩ gũtua itua. Ĩ ũgatua matua ma gũikarania na mũkaguo. He mũthaka, he mũcong'i. Ũrĩa ahana, he wa kũgũrũ kũmwe, he wa magũrũ merĩ ma left. Mũkaguo ũrĩa ahana na ahana. Mũndũrũme nĩ matua tu ma gũikara na mũka. Rĩu tũngĩkiuga nĩ kwĩrorera rĩ, kaĩ gũtaraciarwo bũrũri ũyũ ũkĩrĩ na hiki ta mirioni 30. Kwanza mũno. Thaka ta kĩtande. Na- Bũrũri ũyũ wĩna hiki ta mirioni 30, tũngĩgĩtwara kwa ciothe. Ũngiuga atĩ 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 rĩu ndũgũte mũno, ndũgũte mũndũ ũcio tondũ nĩ maciaro nake nĩ mũthaka. Cio nĩ ũmaramari. Stick to your wife. Be disciplined. Ũcio mwĩ nake mũthuri ũcio aragĩkũra. Kakũtha kagomuka waruga waruga gatatobokaga. Katiguo. Nĩguo nĩguo. Waruga gatatobokaga. Ũcio mwĩ nake mũthuri ũrahenia rĩ, rũciũ kahana kĩrĩa ikorobia rĩ rĩruĩte rĩkagwa rĩkagwa thĩ rĩkahoha. Na rĩu mũthuri Mũndũrũme no agakũra. mũthuri mũthuri ta rĩu tuge ta ũguo mũndũ tuge Karangũ ena depression kana ũguo agĩtwarithĩtio nĩ maũndũ rĩ, agĩrĩirwo kũndiri atĩa nayo tondũ mũrakĩmwĩra ndakarire na kwĩragwo ria hiyo kitu ikutoke. Aca nĩ atua matua, nĩ gũtua ndawa yake nĩ gũtua matua. Rĩu angĩtua matua atĩa na ũndũ nĩ wakĩhanĩkire na nĩ atuire matua Gũtirĩ tene. ũndũ ũhanĩkĩte. Nĩ atuire matua tene. No gũtirĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Wanyita, angĩkorwo na atumia erĩ rĩ, na ũmwe wa mbere ndarenda kũhikĩrĩrio rĩ, ciakubali huyu alienda akae na huyu, ndetĩkĩrwo nĩ athire, na waigua ũcio wathire nĩ arahika arĩ na mũndũrũme ũngĩ, ndũkarie, ndũkagerie kwaria, ona mũngĩtũngana nake harĩa mena mũndũrũme atwarĩtwo, ndĩtũbatie kwaria ũcio mũkaguo. Akĩrĩ na ciana ciaku, akĩrĩ nyina wa ciana ciaku. No, kũmũciarithia ti kuga atĩ nĩ mũkaguo. Kũmũciarithia ti kuga nĩ mũkaguo. Inyuĩ ahiki othe gũkũ mũciarithĩtie na mũikaraga nao? Na maratecũka ona gũkũ, no uge mũndũ ũcio nĩ mũkaguo? Chuma nĩ ũikaraga nao tondũ niĩ ndikĩũĩ. Gũtirĩ, tũtingĩtĩkĩra. Gũtingĩtĩkĩra. Nĩ twana ũrarũga. So, nĩ atua itua, nĩ atua itua. Ndakwĩra ti shortcut nĩ ũhoro wa gũtua itua. Mũkaguo okorwo ndekwenda kũhikĩrĩrio, either you stick by her, kana ũkĩmũ divorce ũgĩthiĩ. No ndũngĩikara, gũtirĩ, gũtirĩ haha, hakuna hapa katikati. Hakuna hapa katikati. So, nĩ amue tu, okorwo ekwenda ũrĩa, Maũndũ moyo eke atĩa? Aigua ũyũ aronire kũna akire ndakanaria ũcio ũcio ti wake. Etĩkĩre kũmũrekeria. Angĩkorwo nĩ mũũru rĩ, nĩkĩo wathire kũrĩa rĩ, ũraga kũmũrekeria nĩkĩ? No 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 na niĩ ona No, no, no. Ũkĩmũrekereria no no harĩa ũrenda kũmũteithia. Gũtirĩ. Akenda kũmũsupport ta mũtumia waku. Gũtirĩ. Ũrenda kũmũsupport ta nyina wa ciana No, ciaku. support nyina ciana no nake ũmũhe wĩyathi We wake. ararega kũra nĩkĩ? Araikara o gwaku. Ũ. Ararega Mũtumia kũra ũcio. nĩkĩ? Waigua nĩ kwarĩ. Waigua nĩ kwarĩ. Ake no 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 tũtirigagwo mũno gũkũ. Koguo ĩ, ũhoro nĩ atĩ mũndũrũme nĩ atue matua. If you decide to stick with one woman, ikara na mũtumia ũcio. Waigua nĩ ũkwenda ũcangiri, tigana na mũtumia wa mũciĩ, mũdivorce muohore, we thiĩ ũkahũre maramari. Ha mũcimwe nĩ ũtwĩrire tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũtwĩrire atĩ o ihiko-inĩ gũtiagaga kũvurugana, gũtiagaga gũikanĩria ciugo, gũtiagaga kũhĩtania. No thikũ ici ũrona andũ mahĩtania ndagĩka igĩrĩ ũkona ũyũ nĩ athecwo, ũyũ nĩ oraga ũyũ. O thaa ici nginya ũkũmwĩra mũndũ mwakorobacane rita rĩmwe kana merĩ, mathiĩ na mbere kũmĩrĩria. Nĩkĩo njigire atĩrĩrĩ, mwakorobana ĩ, ũrĩa mwĩkaga rĩ, means a lot. Angĩkorwo inyuĩ mwakorobana nĩ kũragana mũragana rĩ, rĩu nona rĩu rĩu kũu nĩ gũkĩga. Tondũ rĩu mwakĩũragana arabu ciana nacio cigũtigwo ha. Ya? No ndũ Wanyita. Alafu number 2 kĩhiko ĩ ti ndawa Farũ ndarĩ na mũtumia na it was by his choice. Kũhika ti ndawa to nginya ũhikanie. We ũngĩigua waikara na mũtumia nĩ ũkũmũraga rĩ, ikara wĩ single. We tuĩka mboga ya nduĩki. Wanyita. Na ũngĩigua no nginya ũmaramare rĩ, tiga kuoya mwana wende ũherithagie, ũmũrehagĩre mĩrimũ. Mũtumia aku atũrĩa hangĩragwo ndawa cia infections. No ũngĩigua no nginya ũmaramare tiga kũhikania, amba ũhũre ũcangiri. Amba ũhũre ũcangiri ũkũrĩa ũkaimĩrĩra. Wanyita, amba ũhũre ũcangiri ũkũrĩa ũkaimĩrĩra. Ndanyita kiugo. Wanyita, no korwo no nginya ũkĩũragane, tiga kũhikania, ikaraga wĩ ika nĩguo rĩrĩa ũgatua kũragana ũkeyũraga we mwenyewe. Hĩndĩ ũkanoga nĩ ũkaigua nĩ wanogio nĩ maica we nĩwe ũkeyũraga, no ndũkoraga kĩ, ndũkoraga mwana wene. No harakinyĩte hatirĩ na mũthaithano, thikũ ici maita tũtirathaithana. You know, we are giving you choices. You choose what you want. Tũrakwa nĩ options, you choose what you want. Ũhoro wa mũthaithano hau nĩ tumĩte. Ona Ngai atarĩ Ngai ndagũthaithaga, Ngai agĩkũhete wĩyathi. Ĩĩ nĩ ũngĩ ona ũngĩ ũkũhikia atumia twendi Ngai ndagĩkũria. Aye ndagĩkũria, you do what you want. Ũrakĩmenya wega nĩ ũrĩkũ na ũru nĩ ũrĩkũ. You choose. Ũ choose gacĩra karĩa ũkwenda kũgĩra. Kũgĩra. What God does, kĩrĩa Ngai ekaga rĩ, ndamwĩrire Ngai aganaga thĩna na kĩndũ gĩtagwo a principle of selling, no no, sowing and reaping. Kũhanda Na kũgetha. na kũgetha. Ngai akũnete choices. No aka make sure atĩrĩ, at the end of every choice that you make, there is a repercussion. So you choose what you want to do. Na nĩkĩo ndĩratara arũme haha na atumia tegũtinda atĩ ngĩ kũmapampa. No, do what you do with your life. Wenda gũtuĩka kĩmaramari, sawa, you know the repercussions. No mũndũ wothe wĩna hakiri njega, future ya mũndũ wothe wĩna mũtwe mwega nĩ family. Make sure you have one wife and you have your kids. Marorage wega, macũthagĩrĩrie wega, maheage gĩtĩo, makũheithagie gĩtĩo, future yaku nĩ mũciĩ ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa gũkoma ũkainũka kũu. Na kũngĩkaga ũndũ ũngĩ hinya wathira waicoka, ciana ici mwarera na mũkaguo nĩcio igagũtirithia. So gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ thĩinĩ wa marriage. Tiga gũtinda ũgĩte maica maku gũkũ naka. Gũtirĩ certificate ya ũmaraya. Certificate ya ũmaraya nĩ death certificate, nĩ gĩkuũ. Thutha wa ũmaraya nĩ gũkua ũgakua. Wanyita? Thutha wa ũmaraya nĩ gũkua ũgakua. Waga kũhũrĩrwo kwene, ũrutwo transformer, ũragwo, ũgakua nĩ mũkingo. Waga gũkua nĩ mũkingo, ũkahũrana na ngari barabara, ũtukĩrĩirwo, umĩte ũmaraya, wĩ exhausted, wĩ mũnogu, tũraga ũcangiri. So at the end of kũhũra ũcangiri nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ gũtirĩ na any other certificate. Wanyita? So make a choice as a man, be sober, make a choice. Hũthĩra icoka icio ciaku gũkenagia mũkaguo na ciana ciaku. Hinya ũyũ ũngĩ watigara ũkaũ nĩ join niĩ kijana msafi, tũtere bũrũri. Twetereire mwathani agatũgĩra tũthiĩ matu-inĩ. What else do we want to do? Wĩra ũngĩ ũrĩkũ twĩ naguo? Wanyita, ati wĩra ũngĩ twĩ naguo. Na ndiũĩ ngĩta no tũkĩrĩkia biũ no nyende ũgĩtara. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kĩhiko. Na tu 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 nĩ ndĩratwĩra wona kamwana kena hakiri ĩtĩkĩra kũhika. Tondũ nawe thaka ona thaka ndũgũtũra. Onakorwo nĩ kene. Ona thaka ũtagũgĩtũra ũkũmuramurwo haha nĩ athuri, nĩ athuri ene ciacua magacoka more othe. Nĩwanyita? Ciacua magacoka more othe. Athuri ene. Na nĩkĩo nderire tu mũtige gũcommercialize ũhoro wa wendo. Tiga gũteng'era mũndũ tondũ nĩ arĩgũteithagia. Arĩkũhũthagĩra ũru mũno. Etha kaũndũ ũreka, have you know, ikara thĩ wĩcirie na meciria maku, gĩa na kaũndũ ũrĩkaga mũtũrĩre-inĩ gagakũne mbia. Nĩguo na mũndũ ũrakũ approach agaku approach na gĩtĩo. Na wona kamwana kena hakiri no korwo gatirĩ na mbia, hika. Ruto ahikanirie atarĩ ngari. Ruto mũthĩ nĩwe president wa bũrũri, ona ndege angĩenda no agũre. Na akĩhikia mũka ona mathiaga magũrũ. Nĩ ndahenania? Mathiaga magũrũ. Rĩu airĩtu aya marenda kuga marenda kũhikia nĩ andũ mena rĩnji. Ũkũhikia nĩ wĩna rĩnji, no nawe. Maraiga matingĩtĩkĩra Mathĩna gũka marĩa- mũgethe. Ũrĩgĩa depression ũrĩ njirova-inĩ ĩyo. Maraiga matingĩtĩkĩra gũka thikũ ici maraiga Wanyita, gũtirĩ gũka atĩ kuja tutafuta. wathi kwa yule mwana akwĩra ulikuja juu ya hii pesa si ati unanipenda. Wanyita. So matikaruzi sobriety ĩrĩa ĩkoretwo kuo na ũndũire witũ. Yeah, when you find a sober man, mũndũ tu mũndũ sober, mũndũ ũramenya nĩ atĩa arenda, tiga kũrora mbeca mũno. Make a future with him. Jesse Juma nĩ ũkuona mũndũ. Kũu nokuo tumĩte, tiga nĩ inyuĩ mũthũkĩtie mũtũrĩre, ithuĩ nokuo tumĩte. Wanyita, some of us ona tũngĩikara na ndũngĩatũria gũtũra meri tũhanaga ĩmwe ĩrutĩte ĩrutwo twathara. Aguo gaja haha sober Wanyita. nĩho DP kwamba mweherie. So na irĩtu aya matigagũte mahinda mũno. Yani. Mĩaka no ĩrathiĩ, gĩaka mwana kena hakiri, mwacemania, hikania, twara kwanyu, thiĩ kwao aciari mamenyane, hika, ambia kũgĩa twana. Thaa ici wĩna hinya na thaa ici ũrahota gwĩka maũndũ, tondũ riũa rĩtietagĩra mũthamaki. Ona ũngĩrĩra, ona ũngĩrĩra ũkue, riũa rĩtikarũgama hĩndĩ ĩngĩ. Rĩarũgamire hĩndĩ ĩmwe Ngai agĩtĩa Joshua nĩ tondũ nake arũaga mbara ya Ngai. We nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta wa Ngai nĩguo riũa rĩrũgame? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta riũa rĩtingĩrũgama nĩ tondũ wa wĩra waku? Riũa rĩtingĩrũgama nĩ tondũ wa wĩra waku, rĩarũgamire nĩ tondũ wa Joshua arĩ wĩra-inĩ wa Ngai, na nĩkĩo Ngai amũteithia akĩrũgamia riũa. We ona ũngĩrĩra, ona ũrute nguo ciothe na wĩke atĩa, rĩtingĩrũgama. Ũguo mahinda matiragweterera. Ĩka tha ici maũndũ marĩa wĩna hinya na wĩkage maũndũ mega, nĩ ũkahota gwĩtũrĩra wega. No mwamua waganu, mũcara wa mehia nĩ kĩ? Nĩ gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ. Na mũtũrĩre ũthiaga ũguo. Mũtũrĩre na ndũngĩ no ngĩrĩra maithori ngereni 10, ndũngĩmakia Ngai. Ũramakia Ngai na Ngai akĩna Ngai thĩ ng'ima nĩ yake. Kwĩna andũ aigana? Andũ Kwĩna bilioni nyingĩ. Ah, no akĩmakio nĩ kamũndũ kamwe na kangĩrĩra kĩrĩa maitho ndo ĩmwe na nĩ na nĩ kũrega karegete gũthikĩrĩria Ngai. Ũrege gũthikĩrĩria Ngai, ũrege gũthikĩrĩria ũtarani wa Ngai, ũrege gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, ũcoke gũkũ ũrĩraga utaria na ukuve na uzikwe na maica mathiĩ na mbere. Na arĩa magũthika mũthenya ũcio kwanyu gũtikarara njohi taũni shopping center, ndĩkarara njohi na nyama ikarĩo ciothe, na andũ a taũni nĩo tondũ nĩo magoka gũgũthika othe makona cuba, makona ngereni buti cia njohi. By the time mũhunjia ambie kũhunjia harĩa, matikorwo makĩnyita kĩndũ. Wanyita, ũgathikwo na matharau mũno, ũgathikwo na matharau nĩ andũ a Nairobi ũru ũru mũno. Wanyita, na maica mathiĩ na mbere. So don't be a sympathy seeker. Do what is correct, do what is right, do the right thing. Wanyita, ĩka ũrĩa kwagĩrĩire na wĩikare maica mega. Banga mũkago na ciana ciaku. Ona ũngĩkaimagara magatigwo mena andũ mena gĩtĩo na andũ maikarĩte wega, na rĩrĩa mũgũtũra nao, mũngĩgakora mwĩ hamwe nao nĩ magakũrora. Do the right thing. Naigua wĩna hinya mũingĩ mũno wa kwananga kuja tu tulime kasongo. Mheshimiwa, ndiũĩ kana wĩna, ndiũĩ kana wĩna kaũndũ ũngĩra Kĩũria mũndũ arĩa na mara- arĩa marakĩhikio marĩ atumia a kerĩ, arĩa marahikio. Arĩa maragĩtĩkĩra gũkĩhikio. Mũndũ nĩ aramenya mũndũ ena mũtumia no agĩtĩkĩra gũka nake gwĩthecereria Na by hau the way kando. nĩ ũru mũno. You know me, I speak because you know ndamwĩrĩte I have a young girl Yes. and I also have a sister. Koguo ngĩaria nĩkĩo njaragia tondũ nĩ ndĩ andũ aitũ naniĩ. Wanyita, eko wĩ hau wĩ mũirĩtu na biũ ndũrĩ mwĩtĩkĩrie gũthiĩ gwĩthing'ĩrĩria kwene, stop it. Tiga, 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 tiga gũtuĩka gĩkuũ mũciĩ ũcio, tiga gũtuĩka gĩkuũ kana cancer mũciĩ ũcio. Andũ maraikarĩte wega, matũrĩte wega, matũrĩte wega mena thayũ na matikuwelcomĩte. Angĩkorwo mũthuri mũthuri na kwelcome na nĩ aragĩkuha. Make sure, make sure korwo nĩ arakwenda rĩ, ũcio wa mbere magĩka atĩa, magĩtigane. No ndũgetĩkĩre gũthiĩ gwĩthing'ĩrĩria mũciĩ wene na first wife ũrĩa wĩ mũciĩ ũcio rĩ, ndarĩ rĩndĩ kũhikĩrio na ndetĩkĩrĩte. Wathi mbara ciake, kwa nini unaenda vita? Wathi mbara ciake. Ĩ athuri nĩ Ndũthiĩ marigiti wambie kwendia nyanya na spinach kũu, okorwo nĩ waciarithio nĩ arũme kũrĩa, ũrere twana twaku wĩtũrĩre maica mega. Don't we have single mothers who are very hard working? Athuri kwanza ona nĩ Athuri nĩ mũtumia na mahenagia thĩna. Aranyitire ũndũ ũcio guoko mũno. Aca. Arauga nĩ ndĩreciria mũno. Andũ amwe, okorwo no wecirie kũhikĩrĩrio hau wĩ mũtumia wa kerĩ, make your own investigation. Okorwo mũciĩ ũcio ndũrĩ mwĩtĩkĩrie gũtonya, mũtumia mbere ndarenda kũhikĩrĩrio, ndarĩ ready, tiga gũthiĩ mbara. Handũ ha kũhũthĩra mathaa macio mothe mũrũe ũnine mũciĩ wene ũgĩkĩrĩria gwĩthing'ĩrĩria ta mũrogi rĩ, thiĩ kũrĩa marigiti, endia waru, endia nyanya, wone mbia, ũrere ciana ciaku. No tiga kũhũthĩra energy na mahinda maingĩ ũgĩthiĩ gũthũkangia mũciĩ wene. Andũ matũrĩte wega rĩu mahanire ta mũciĩ waharaganio ũkĩharagana takĩ, na nĩ wamenya we nĩwe cause ya ũhoro ũcio. We nĩwe cause ya ũhoro ũcio, tondũ woka ũkahenio ũrĩ mũthuri wene, ũkahenio na ũketĩkĩra kũheneka. Airĩtu aitũ, rutai wĩra, tigai maũndũ maya ma gũthũkia mĩciĩ atĩ nĩguo wone ciringi. Ciringi ĩyo ndũkamĩkenerera, ona no ũmĩgĩe na ũrware cancer, ũrengwo nyondo. Ngai Arutagia. Ngai atũme wĩikare mũhuro waria mĩaka 30 ũtangĩra mũndũ ũmwe ũngĩkũria kaũndũ nĩ tondũ nyondo nĩ warengirwo, Ndarĩ kĩndũ wĩ mũrwaru, ona ndũrĩ ũndũ ũngĩigua, no wĩthĩ no gũteceka ũrateceka. Please, please. Ena mũndũ wĩra kĩũria harĩa. Mũthoni. Tondũ nĩ ũrakenia. Makosa inakuanga ya Nyinyi nyote Muthoni Second- aroria bwana mwenye amekupata hata yeye ako na makosa na wewe mwenyewe unakubali pia uko na makosa tondu wetikira guthie gwithingiria mucii we na niwamenya kwina mutumia na tondu blaming the second wife. Blame the man. We are blaming the man and also the second wife. The only scenario whereby we cannot blame the second wife uyu uroka ri ni angikorwo ni kunyitwo kia hinya. Kana nĩ kũhenio. Angikorwo ona no niwe wahe urahenio, si you do your own investigation. Ciake na rĩu ũkĩrĩ na in love na mũndũ. Gutire. Ĩĩ, no Hapana. ũhenio. Hapana, hapana, hapana. Rĩu ingĩkarĩte haha nĩ ũngĩmenya ndĩna mũtumia ingĩmũhenia. Nĩ mũndũ ũtenda kũmenya. Ndathiĩ kwambara aca no age kũmenya. Nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũtenda kũmenya ndekũmenya, no mũndũ enda kũmenya kana nĩ mũtumia nĩ ekũmenya. Amenye atĩa? Ai, ai, ũkĩmenya ai, atĩa na chuma. ndoĩ atĩa kũrĩa wĩikaraga? Ĩ. Ndũĩ kũrĩa njikaraga. Ĩ. Ndiĩ ona ndũĩ no gũkombora nyũmba kũndũ kũngĩ. Ĩ, ũkamũiga handũ. Ĩ, tũgaikaraga kũndũ Hakuna, kũngĩ. gũtirĩ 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 mwĩroreri mũndũ ũkwenda kũmenya mũndũ wake kana nĩ arĩ mũtumia nĩ kũhenia mũhenagia rĩ nĩ ũkũmenya, no mũndũ ũtarenda kũmenya rĩ ndangĩmenya, period. Ũrĩa kĩũria kĩngĩ, so bottom line, mahĩtia nĩ ma ũcio ũroka na mũmũgĩri nĩo mena kĩ mena mahĩtia. Okorwo nĩ arakwenda biũ, arakwĩra wĩ mwega gũkĩra mũka rĩ, ndaingate mũka. Nĩkĩ ũreka na andũ erĩ, ũmwe mũru na ũmwe mwega? No nĩkĩ ũreka na andũ erĩ, ũmwe mũru na ũmwe mwega? Ĩ, kũ neutralize. No, kĩu kĩũru eheria, tigwo na kĩu kĩega. Akorwo Wanjiru nĩ mũndũ mũru nĩ kĩndũ kĩu ondoa yeye, rehe ũcio mwega rĩu. Rĩu, define your status. No mĩona mũndũ mũru ndagaka wega kanini. Tiga gũikara ta mũndũ tawe weka. Rĩu na ũcio mũru nĩ agũciarire twana, twana tũtikĩrĩ tũru. Ĩni. Ndũgĩteithagia ciana nake ũmũhore ũcio mũru rĩ, nĩ egũthiĩ kuona mũndũ ũngĩ Na mwega. kĩũria kĩngĩ yarehe Nona kĩu thũire, kĩu thũire kwĩ mũndũ ũngĩ nĩ kĩndũ kĩega mũno, so mũrekererie nake agetũrĩre ya. Na kĩũria Henry Digital. Maybe nĩ atĩa ũngĩenda kwĩra arĩa marĩ na ũndũ ũkoniĩ record audio kana clips rĩrĩa mũrĩ na ngũĩ mũciĩ? That is childish. That is- Nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria nĩguo aigue rĩ, nĩ aroria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa ũngĩ advice andũ arĩa makĩaria makarekondi video, Makarekonda na makarekonda makarekereria. audio? Rĩrĩa kũhĩtanĩria, Ĩ, ũrĩa- kwĩna gĩko. That is lack of maturity. That is ũcio nĩ kuu nĩ kwaga ũgima, kuu nĩ kwaga ũgima. Wanyita disagreement ndĩmwĩrire nĩ constant. Disagreement igathira wathiĩ kaburi-inĩ for as long as wĩ mũhuro wa riũa. Wanyita na disagreement ngũrie ti kĩhiko-inĩ peke yake, in anywhere we have a relationship. So angĩkorwo tondũ ndũrĩ ũgũtũra ũrekondaga, wanyita ũgũtũra ta rĩu thaa ici niĩ 2016 kwa mũhano rĩ, no ndirikane kaundu twaconganĩte na mũtumia kwa 2016. Can I now remember? Ndũngĩririkana. Sio hiyo ni story ilikwisha, tulisolve na hiyo story ikakwisha. Why do I have to record? That shows immaturity. Tiga kurekodi, tiga kurekodi, tiga kurekodi mukaguo, tiga andu ni matige, tiga na wana ucio urarekodi, urarekodi ki? Tiga kurekodi mukaguo. No evidence gani? You know urimu uria akoragwo na andu ri ni guikara thi mweteire he mundu woka mucivire kihiko uguo ni gukiga. Angikorwo wi hau na wikarite thi uguo mwina hau weteire andu makaimara kuma gucuvia kihiko giaku, we wina ngoma kuu ni gukiga. Mundu uria wina solution ya kihiko giake niwe mwenyewe, we nowe wina, we gutiri mundu ungi nyukwa thoguo, andu a itura, arata, we niwe wina solution ya kihiko giaku. Wanyita tondu ona Ngai we mwenyewe ri ni akonete opportunity na agakune kanya ucagure mundu ugukenagia muikaranagie nake, na Ngai akune guidance uria ubatie guikarania. Wanyita urenda Ngai urenda Ngai eke atia ungi, urenda Ngai eke atia ungi nyukwa na thoguo ri ni atia ũngĩenda meke? Ndũrĩ thoni, we na mĩaka 40, nyukwa na mĩaka 70 kana 80 na nĩ mũkũrũ, no wĩikarĩte hau etereire nyũkwa oka gũcĩbe oka gũteithia kĩhiko gĩaku gĩtuĩke kĩega, na nĩ ũramenya we biũ we nĩwe kĩmaramari, either mũtumia kana mũndũrũme, we nĩ ũramenya mahĩtia maku. If you are angĩkorwo mũtumia we nĩwe thĩna rĩ, you know we nĩ ũramenya thĩna waku. Akorwo mũthuri we nĩwe thĩna rĩ, we nĩ ũramenya thĩna waku, you know. Kana mũndũ amenya mahĩtia make? Mũndũ nĩ amenyaga. Gũtirĩ mũndũ amenya mehia make, so mũtige ũhinga. Hiyo story atĩ nĩ mwacongera ũkarekondi, hiyo ni upuzi. Mbara cia kĩhiko kĩanyu inyuĩ nĩ mwĩna solution. Handũ ha gũikara thĩ ũrekondi, ũcio nĩ wana. Ikara thĩ mũthikanĩrĩrie, mũhotane kana mũremanwo, muohorane, mũndũ athiĩ na njĩra ciake. Ciake. Wanyita no kũrekondi ũkahũthĩra mũthenya ũngĩ, ũcio nĩ wana. Ũcio nĩ wana. Ĩni na gũtirĩ mũndũ ũkaima na njĩra gũcũbĩra kĩhiko gĩaku. Nĩkĩo arũme aya marwa kuu na ongerera maithori ngere ithano, gũtirĩ mũndũ wĩna solution ya kĩhiko gĩaku. We nowe wĩna anja, we nowe wĩna solution. Ona mwagĩra Trump oke ĩ mũkiuga rĩu rita rĩrĩa athuri aya megũcira kĩhiko gĩaku nĩ athuri athũngũ. Ona kũnjĩra gwakwa kũngĩkorwo na ngũĩ ngũĩte gũtinda ũngĩnicũthĩra. Rĩu chuma rĩ, wa mbere rĩ, mũkĩnjĩta rĩ, nĩ mũkoragwo mũĩ nũ ũhĩtĩtie mũrĩ erĩ kana mũtikoragwo mũĩ? Nĩ mwĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra. Good, na nĩkĩo ndĩmwĩrire ĩyo nĩ pride. Pride ĩtũmaga Atĩrĩ, no mena ũhĩtĩtie no ndwenda kwa-admit tondũ wĩna roho wa mwĩtĩo. Roho wa mwĩtĩo rĩ, ũkũgeragia bara, ũkũgeragia bara thaka mũno, ĩkoragwo na irima inene mũno harĩa mbere, handũ waingĩra ndũkaima. Nĩwanyita? Igo. Ĩĩ nĩ igo. Nĩwanyita? Okay, ndirenda kwĩgana na ndirenda kwĩyambararia. No nĩ ũndũ wa tha cia Ngai rĩ, kahinda kau ngoretwo thĩinĩ wa marriage mĩaka 10 na rĩ, niĩ tũtirĩ gwakwa gũtirĩ gwacirwo cira nĩ mũndũ wa na nja. Na ndirenda kwĩgana. Maitũ eho, aciari othe meho, tũtirĩ twameta cira gwitũ mũciĩ. To he ũndũ njũĩ. Kaũndũ kau mũtumia arangania ngarema ĩ. Agera mami nĩguo mami na tũtikara nake nĩguo ngũigua. Angĩkorwo mũtumia nĩ anganĩtie kaũndũ na ndiraigua rĩ, I'm very sure na angĩngĩra mami. Either nĩ itua nduĩte rĩa kwagana, ona angĩngĩra cibũ ndigũkĩigua. Itakĩrĩ mwana ngĩrĩ mũndũ mũgima, kaũndũ karĩa gothe njĩkaga njĩkaga nduĩte tondũ nĩ nduĩte itua. Na ũndũ ũtuĩte itua gwĩka chuma rĩ, ona mami wanyu angĩũka nĩ ndũngĩigua. Angĩkorwo mũkaguo nĩ agũkanĩtie na ndũraigua, ona akũgĩrĩra ũ, hautasikia tondũ nĩ itua ũtuĩte. Ndũreka nĩ kwaga kũmenya, ũreka nĩ tondũ nĩ ũtuĩte itua. There is a difference ya gwĩka ũndũ tondũ ndũramenya na gwĩka nĩ tondũ nĩ ũtuĩte itua. Angĩkorwo ũreka ũndũ tondũ nĩ ũtuĩte itua rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩgũkania wĩigue. No we tu ũngĩkania wĩigue. Nĩkĩo ndĩroiga gũtirĩ mũndũ na solution ya kĩhiko gĩaku. We mwenyewe nĩwe wĩna solution tondũ nĩwamenya thĩna waku, waganu waku, mehia maku nĩwamenya no ndũretĩkĩra gũcenjia tondũ wĩna pride. Na ndarĩria mũthuri na mũtumia o ũrĩa wĩna o ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ mũtĩ. Hey, so thank you very much. Ndigwĩciria hena mũndũ ũngĩ wĩna ũngĩkorwo wĩna kĩũria. Nyarari ya Murang'a uma na kĩũria. Nyarari ya Murang'a no gũcumaira aracumairwo. Amenya nĩ ara prepare nĩwe tuĩte nĩwe next gwĩka kĩhiko na nĩwe tũreka mũno nĩ ageka Na ũhiki. nĩ tũharĩrĩirie athuri a gũcira. Tũkamũhe Nĩ tũrambia kwĩruta ikinya. Yes, so koguo mwĩroreri, thank you very much. Tugire tũkorwo na session ĩyo tondũ tugire to maũndũ ma ũteti tũgĩkorwo tũkĩaria. Rĩmwe maũndũ marĩa mekuo marĩa magĩtindĩkĩtie andũ nĩtwendaga tũkagĩũka haha ũguo. He kiugo kĩngĩario haha na gĩ-save kĩhiko kĩa mũndũ. Angĩkorwo wĩ hau wĩna pride, angĩkorwo wĩ hau wĩna ego, nĩwagĩkĩigua ũngĩona wĩna side chick na wĩna mũtumia, ũtige mũtumia ũthiĩ gwĩ side chick. Ĩyo nĩyo njĩra hũthũ. Na kũratuĩka atĩ we nĩwe wĩna solution ya kĩhiko gĩaku. Ũguo rĩ, angĩkorwo wĩ hau ũguo, we nĩwe wĩna matua ma kĩhiko gĩaku ũrĩa ũkwenda gũikare, ũgũthiĩ ũguo. Na angĩkorwo wĩ hau wĩ kairĩtu, na nĩ wona mũndũ wĩna mũtwe mwega ta niĩ na ndirĩ kĩndũ, bado no ũkĩnjoe. So koguo Na njarĩria hunjia ndĩmere atĩrĩrĩ, na ndirarĩria hunjia othe, ndirarĩria hunjia the few chosen arĩa mekwenda ku understand nĩ atĩa ndĩraiga. I want to tell all the preachers, all the men of God, ndĩmere the gospel has been taken, you know, reke hũthĩre kiugo kĩega, ndĩmere atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate. Na hunjia mũthikĩrĩrie wega mũno, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate, and this is my own research. Na kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora. Ya, kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora, na mĩkora ĩyo yũkĩte na bunjo mũno, na magucanĩtie mũno na magetana. Mokĩte na maũndũ mothe mega ma kũhenia andũ, magetana makanyita kiugo kĩa Ngai mĩgwate, makamũtunyũkithia inyuĩ, o nĩo marakĩ drive ũrĩa mekwenda, na makambia gwĩtĩkio mũno na makambia kũrũmĩrĩrwo mũno. Inyuĩ arĩa mũtũraga mũrĩragĩra na mũrĩragĩra na mũciragĩra ũhoro wa ma na kĩhoto, na mũtwaraga ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, nĩ mũra overtake nĩ mĩkora yũkĩte na ĩkamũtunyũkithia, ĩkaiya kiugo, ĩkambia kũneana. Na andũ acio nĩ mokĩte na boci mũno. Ndiũĩ nĩ atĩa mũgwĩka hunjia, no mũmenye ũrĩa mũgwĩka. But ndaikia maitho, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate. Na kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora ũguo ndagweta. Na mĩkora ĩyo nĩyo ĩretĩkio mũno. Na nĩo marahunjia mũno, na ũrĩa ndũmĩrĩri, injiri ĩrĩa maratwara, nĩyo marabaiti mũno ĩtĩkio. Inyuĩ yanyu mũgatigwo nayo harĩa, na yanyu nĩyo ĩrĩa mũĩ nĩ ũhoro wa ma, ũrĩa mwatigĩirwo nĩ maithe, ũrĩa mwahandũrĩirwo over nĩ athuri arĩa marĩ kuo tene, ndiramenya nĩ atĩa mũgwĩka. Confusion ĩno mũrona gũkũ, andũ maramũrwo ũtukũ na mũthenya, ũtukũ na mũthenya, ũtukũ na mũthenya, ũtukũ na mũthenya, kwamũrwo ĩnĩ hau rĩ gũkĩire gũtukire. Mahunjie kiugo kĩa Ngai. Kiũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Athuri arĩa biũ biũ biũ, tondũ nĩ njũĩ kwĩna athuri mekuo marũagĩra ũhoro wa ma na kĩhoto na mahunjagia injiri ĩrĩa ya ma, mwaga kwĩhũga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ mĩkora. Na mĩkora ĩyo nĩ ĩthiĩte na speed igũrũ mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩ ũgwati-inĩ. Rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo, na nĩ ndiũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩethana rĩngĩ nawe mũhecimiwa kana mũtaaramu, nĩgetha tũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũcanũra na ũgĩthiĩ na mbere na gũtũtara maũndũ mothe megiĩ hiko, megiĩ siasa, megiĩ maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. No tũgũkorwo tũgĩkinyia hau, na ndirona ka hakĩrĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkiuga tũkiuma na mũndũ ũkĩkaine ta Nyarari ya Murang'a, nĩ tuma na Kish Media. Reke ndĩmuge wa mbere tondũ nĩ ariganagĩra mũno. Tondu no akimenya akiri o iguru ritu na kunene. Na tuma na mundu kaina ta Neli Digital, nĩ tuma na Chumamoto TV, nĩ tuma na Mururi TV, nĩ tuma na Hon Kijana Msafi, nĩ tuma na DJ Sonny M, nĩ tuma na Castro Media, nĩ tuma na Janet TV, nĩ tuma na Kiambu News, nĩ tuma na Gĩikaro na Wambui, na nĩ tuma na Mombis TV. Na ngwĩre nĩ ngatho cia mwanya mũno we wakorwo ũkĩrorera nginya haha ũguo. Ngai akũrathime mũno. Castro Media aiga ndĩmũgwete rĩngĩ tondũ nĩwe biggest Kikuyu online media. Thank you mũno mheshimiwa, ndiũĩ kana nĩ ũkuga ũhoro na ũkĩhe mũndũ, ũkĩheane namba yaku nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũka agĩ personally, nĩ njũĩ ingĩgwĩta gwakwa ũtũtare na mũtumia wakwa ndũngĩrega. Ingĩũka kũmũhũra iboko kana ndĩmũtare ngĩmũgũthũkagĩra. Kana ũtũndu kana ũndunye. Hagũtunya ndingĩgũtunya, nĩ mũndũ ũngĩhota kwĩhokeka mũno mũno makĩria. Nyendaga mũno gũ-focus na maũndũ ma siasa ma gũtetera andũ aitũ, no rĩmwe ndeto cia mĩciĩ ciagĩũka nĩ ndĩciaragia tondũ kĩrĩ naguo nĩ ũru nĩ korwo ndĩraria wa mũnanda itarĩ na ng'ombe. Ũguo twarĩ twacira DPP. Niguo niguo. We waremwo nĩ kũhikania, gũtirĩ kũndũ atumia metĩtio. Gũtirĩ mũndũ ũga-qualify kũingĩra kwa Ngai nĩ tondũ nĩ mũthuri kana nĩ ithe wa ciana. Ona arĩa matakahikania na matakagĩa ciana mũhuro wa riũa no makaingĩra kĩ? No makaingĩra ikeno no matu-inĩ kwa Ngai. Koguo we waigua ndũkũhota, handũ ha ũhũre ũmara ũgacoka ũkue gĩkuũ kĩũru na ũgacoka ũthiĩ kwa Ngai ũgathiĩ oro kũhĩa, kana handũ ha kũhikia mũtumia ũcoke ũrage, kana handũ ha kũhikia mũtumia ũmũige nyũmba ũmũherithagie ũkĩhũra ũmaramari, maũndũ macio mothe magakwerekeria gĩkuũ-inĩ na kwa Ngai ndũgatonya. So ikara ta Paũlũ, we ũka ũnyitane na Kijana Msafi, ithuĩ tũhunjie ũhoro wa bũrũri, tũre kasungu, tũkombore andũ aitũ kana ũkĩhunjia injiri, atumia ũgĩtigĩra arĩa mareka atĩa marahota. No okorwo no nginya ũhikanie, gĩa handabu. Niguo niguo. Gĩa handabu, ũgĩe hakiri, ũgimare, ũtige wana, ũhe mũkaguo gĩtĩo na ũhe mũthuri waku gĩtĩo, mũciare ciana, ũthondeke family ĩrĩa ĩgakũnyitĩrĩra na ĩgakũrora mũthenya wa rũciũ na arĩa magakũrora na arĩa magakomena future yaku. Wa mũico, namba yakwa nĩ 0706 227 959, 0706 227 959. Ĩyo nĩyo namba yakwa, no nyandĩkĩre message, no tũkorwo tũkĩaranĩria in case ũngĩhũra ngorwo ndĩ handũ itangĩoya. Na Facebook nĩ Honorable Kijana Msafi, TikTok noguo na YouTube noguo. Na mwaya nĩ mwĩre andũ ma subscribe kũrĩa gwa Kijana Msafi kũrĩa YouTube. Mũsubscribe kũrĩa gwa Kijana Msafi YouTube, na mũkeroragĩra nĩ ekĩraga nginya video ici na nginya nĩ ekaga video ingĩ tũtarĩ nake cia maũndũ mothe current, we nĩ akoragwo agĩgĩkorwo agĩkĩmarĩrĩria kũrĩa YouTube-inĩ yake ya Hon Kijana Msafi. Koguo nĩ wega mũthiĩ subscribe, we gĩkorwo ũrerorera gũkũ na ndũrĩ ũra subscribe kũrĩa gwa Hon Kijana Msafi na wĩ fan wake woma, nĩ wega ũgathiĩ kũu tondũ we ekĩraga video ta igĩrĩ o mũthenya, nĩ arĩ ga studio gake akoragwo athondekete nyũmba. Ĩni tũkinyie hau na tũkiuge Ngai akĩmũrathime mũno. DPP uma na ũndũ ũngĩ? Niĩ no kũrĩkia na gũtambũra TV ya Gĩkũyũ Flavor Media. Oh, Gĩkũyũ Flavor Media gũkũ. Gũkũ. Oh. So nginya kahinda kau kangĩ, rekeni tuonane. Ngai njega. Ah, thank you.